Rĩrĩ rugare wa kĩũteti wonekete kũrikĩra na atongoria kuma mĩaho yothe kwaria na kayo kamwe ga kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ndũgamano njerũ ya kĩũteti nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka magavana na maseneta gũkũ maseneta makĩhũrwo njeki nĩ MCAs aingĩ bũrũri-inĩ. The nature and quality of the relationship between the two arms of the county government. Gĩtũmi kĩnene rĩ mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩenda gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi ũndũ ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra mũtabarĩri wa budget Agnes Odhiambo yoete mũrũgamo ũmwe na magavana wa kũregana naguo kaimana. The bill on the ward development fund will be given utmost consideration. Na Murkomen ni jirani yangu, anajua ile kazi imefanyika. Aenda aongee na Tolgos polepole, hapana kuja kusomea sisi hapa watu wengi. Kwani wewe namna gani? These other misplaced agenda about sijui ward fund, sijui other funds, that is nonsense. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen na mũruna wa arĩa nini James Orengo makĩhũthĩra kĩũngano gĩa gatano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya gũtangatha mũrũgamo wao kũrĩ magavana ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka. When the MCA went to campaign, he said something about development. Thĩna ũrĩa ũrĩgĩa ũtũranĩire naguo no ku oversight. Ni oversight nĩ assembly. Nĩ marakana ndahũthĩra mbeca wega, kana mbeca nĩ irahũthĩrwo ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kũringana na ciatukirwo nĩ assembly. Ucige kĩneo nao MCA atuĩke nĩwe ũgũthiĩ ku implement na kĩu no mwaka nyingĩ ũthondeke structure ya gũthiĩ kũrora na kĩrahũthĩra mbeca atĩa. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kwanjia kũgĩa na agenda ĩngĩ anga kũgaya tũbeca tũmwe tũigwo na hau nyũngũ-inĩ tũrĩa tũngĩ tũigwo kiuga-inĩ, mbeca citũ ciothe tũraciũria harĩ agenda ĩrĩa tuonetio nĩ president. Icio nĩ wakuga kwanjia kuga atĩ hena mbeca tũrenda tũkagĩrĩra andũ matũũra-inĩ nĩgetha menda gũthiĩ Rũraya atĩ marĩoyaga mbeca icio magathiĩ Rũraya. Tũtirenda ũguo ithuĩ. Nĩ tũkũbatara assembly ĩkoragwo ĩrĩ oversee county government kũringana na gatiba ũrĩa kahana. No tũngĩmahe mbeca meikaragie nacio nĩ kuonania wĩra wao ndũgũkorwo oversight, ũgũkorwo implementation, which is the role of the executive. Kĩgomano gĩkĩ gĩgwĩkinyĩtio nĩ mũigana wa maseneta 41 gũkĩringithanio na atatũ arĩa mekinyĩtie kĩa mwaka mũhĩtũku. Ũndũ ũyũ ũkĩringithanio na kũhoroha kwa mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na honge ici igĩrĩ cia ũtongoria bũrũri-inĩ. Gĩkĩ arĩ kĩgomano gĩa gatano kuma rĩrĩa ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩirie rungu rwa gatiba njerũ kũrĩ magavana aingĩ rũtikoretwo rĩ rũgendo rũhũthũ na ũrũmwe wa atongoria noguo ũngĩhotithia gũkinyanĩria cioneki ciao kũrĩ Akenya. Njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka magavana na maseneta ĩkĩyumĩria mũthenya wa mbere wa kĩgomano gĩa gatano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya. Rĩu maitho mothe mekwerekerio mũthenya wa rũciũ rĩrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agakorwo akĩarĩria kĩgomano gĩkĩ na njĩra ya mwanya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.